kutumikia jamii zetu. Magana maheani ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ kuma ituri ngũrani arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa andũ 100,000 arĩa thirikari ĩratũma matũra-inĩ moete mĩhĩtwa yao mbere ya President William Ruto na mũingĩ wa bũrũri hĩndĩ ya mambura ma Mashujaa kaunti-inĩ ya Kericho. Mĩhang'o ĩrĩa ĩterebetwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha. Na tuko tayari kutumikia jamii zote. Mũbango ũyũ mwerũ wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa akinyanĩrio rungu rwa watho mwerũ ũrĩa President William Ruto arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore. Watho-inĩ ũyũ mwerũ wa UHC, aheani aya a motungata marĩ rungu rwa gĩcunjĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũthingi ũrĩa wekĩrĩire ũrigiti matũra-inĩ, ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma ikĩro cia thĩ, kwagĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, ũtungata kũrĩ arwaru a mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo na motungata mangĩ, mũbango ũrĩa ũigĩtwo rungu rwa thirikari cia matũra. Mamwe ma mawĩra marĩa marĩrutaga matũra-inĩ nĩ hamwe na kũheana motaro ma mĩikarĩre mĩega, gũthũrima ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ ĩrĩa makũgaĩrwo, gũthũrima ũrĩa ciana cia thĩ wa mĩaka 5 irakũra, kũmenyerera arwaru hamwe na mawĩra mangĩ. Watho ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũthingi no ugĩte kũmbwo kanjũ ya ũtarani ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩretongoragio nĩ mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, hamwe na kanjũ ya ũtarani ya kaunti ĩrĩa ĩretongoragio nĩ CC wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũndũ ũngĩ ũgarũrĩtwo rungu rwa watho ũyũ mwerũ nĩ kĩgĩna kĩa NHIF na gĩgatuĩka NSHIF kĩrĩa kĩrabatara mũkenya wothe eyandĩkithie hamwe na raia a bũrũri ũngĩ arĩa maroka gũkũ bũrũri-inĩ gũikara ihinda rĩa mwaka ũmwe. Ciana cia ngenge iria ndĩkithagio na kĩgĩna gĩkĩ cia ciarwo na kwaga kwĩyandĩkithia, ũrĩa iga hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 2 kana kĩoho kĩa mĩaka 3 njera, na gũtirĩ mũkenya ũrĩa amũkagĩra motungata mothe ma thirikari ateyandĩkithĩtie. Watho ũyũ ũmbĩte rũhonge rwa mwanya rwa kũramata kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSHIF, kĩgĩna kĩa afya bora kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa mũthingi, kĩgĩna kĩa ndwari cia ihinda iraya, kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra ũrigiti wa hinahi, hamwe na kũmba kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩhĩtũkagia marĩhi kũrĩ mathibitarĩ marĩa mareheanaga motungata ma NSHIF. Rũhonge rwa kũramata kĩgĩna gĩkĩ rũhetwo wĩra wa kwandĩkithia Kenya, kwamũkĩra marĩhi mao ma o mweri, kũheana marũa kũrĩ mathibitarĩ na arigitani, hamwe na kũhĩtũkia marĩhi. Watho ũyũ ugĩte kũmbwo bodi ya rũhonge rwa kũramata kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSHIF ĩrĩa ĩkũmbwo nĩ chairman ũrĩa ũrĩheagwo wĩra nĩ president, PS wa ũgima wa mwĩrĩ, PS wa kĩgĩna, mũnene wa watho, mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya magavana no ndagakorwo arĩ gavana, abitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ, hamwe na arũgamĩrĩri angĩ 5 a honge ngũrani. Akenya othe nĩ marĩrutaga mbeca cia kĩgĩna gĩkĩ kĩa NSHIF, kũrĩa andĩkwo na andĩkani marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa 2.75 harĩ igana kĩa mĩcara, iria nĩ gatagatĩ ga ciringi 300 na 5,000. Arĩa matarĩ na mĩcara no nĩ mathũkũmaga na njĩra ingĩ, marĩrengagwo gĩcunjĩ kĩa mbeca iria monaga oro mwaka kũringana na mũtaratara ũrĩa ũkũheanwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ. Oho na famĩlĩ iria itarĩ na ũhoti nao marĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Tumpongeze kwa makofi Rais wa Jamhuri ya Kenya.